Asante sana. Reke itore aini acio matwigire ruhiru wega. Aria marabanga karo moni haria meguikara nigetha twibange wega. Haya, ndirero andu kamera tafadhali tuthondekere haha hanyu haha hothe nigetha mutigathikene gukorwo please tucoka coke thutha hanini. Hau hothe ni hanyu na mutigetigire hau hothe ndukareke ukorwo wi thutha wa giti my brother. Hau ni haraikara tucoka coke thutha haria uguo nitukuiganira. This space ni kubwa kuma haha hothe hothe guthi uguo ni haitu nigetha hagire one mapange hau uguo nigetha tuhote kwibanga wega. Haya, na inyuĩ timuhangĩtwo ha gwĩciria okorwo ndirahĩtia tondũ arĩa maragĩbanga ndiramona. Ndũkĩmonereria wambui ũmoni harĩa megwĩbanga nigetha kwagĩrĩre. Mahũrĩre ikaro gĩkĩga tafadhali. O wĩra ikara hau nĩ kwagĩrĩire mũno. Nĩ igongona rĩega mũno, igongona rĩa Karo, na Karo nĩ tũkwendete mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ ũũ, mũngĩrora thaa iria twambĩrĩria thaa 11 na ndagĩka 49 ona ũngĩrora thaa yaku na mathaa nĩ mathiĩte mũno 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 mũno, na andũ arĩa me gũkũ nĩ aingĩ na arĩa maroka nĩ aingĩ. Ũguo ũrĩa ngũthiĩ ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie ũrĩa ngũthiĩ nigetha tũgerie gũteganĩra mathaa na maũndũ marĩa mekuo, na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũrathima mũno MC Katini. Ũguo ũrĩa ngũthiĩ ũguo mwĩtĩkĩre tũthiĩ ũguo nigetha kwagĩrĩre. Mũini wothe wĩ gũkũ ũkinyĩte nĩ arũgame na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ mũini na nĩ ũkinyĩte twambĩrĩirio nĩ Maine kana Matikaine Garia kayani aini othe rũgamai na igũrũ na tafadhali tukorwo twĩna roho mwega mũno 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 wa gũtana mathaa. Hũrĩrai aini acio rũhĩ rwega, mahũrĩre ikaro rĩkega, macoke maime hau marĩ moke na haha. Aini acio maime na hau marĩ, Anita mũke mũkĩte ũguo nigetha kwagĩre. Mwathani amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũkinya igongona-inĩ rĩa Karo. Karo nĩ akaigaga atĩ onokorwo acio angĩ nĩ mokire nĩ akaigaga kwĩ mokire tene mũno. Haya, rĩngĩ twambate haha igũrũ aini othe, twambate haha igũrũ. Sandala tutitegere hanini tugerie kwa time hatirĩ mũini ũngĩ watũikarĩte thĩ tũtegũtara mũtungatĩri Njoroge James na tũtegũtara Wangari Esther. Arĩkũ ĩni ndirĩ ihinda rĩngĩ kai sawa. Esther ukira hata kuruta leo o mũthĩ mwĩtĩkĩre tũgũthiĩ haraka hanini.